Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hotago yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kwehokera mothe chama yaita Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene
munene waita niwe ndihokera nigeretie nenemetwo nigeretie nenemetwo Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Baba yetu twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Mfalme mwema mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu na ushindi. Pokea utukufu, Mfalme mwema mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu na ushindi. Pokea utukufu, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Mfalme mwema mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu
tunasema wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Tumekupa sifa na utukufu asubuhi ya leo zote, tukikwambia hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni kweli wewe ni Mungu mweza, ni kweli wewe ni Mungu ambaye una nguvu zaidi ya miungu yote. Tunakupa sifa hata utukufu asubuhi ya leo. Tunakiri sisi ni wakosefu mbele ya macho yako asubuhi ya leo, tukiomba tu kusamehewa na wewe, kuoshwa na wewe, kutakaswa na wewe asubuhi ya leo. Ndivyo tukuweza kuendanisha na pamoja nawe. Tusafishe dhambi ambazo tumezifanya tukijua na tusipojua. Tumelala usiku tukifikiria mabaya, tumeamka tukifikiria mabaya, tukisema sisi ni watakatifu mbele ya macho yako. Tutakuwa tunakukosea wewe Mwenyezi Mungu. Tumekuomba tu asubuhi ya leo, wema wako na fadhili zako ziwe pamoja nasi, huruma yako iwe pamoja nasi. Ukiwa na huruma nasi asubuhi ya leo, utaweza kutusamehe, utaweza kutuosha, utaweza kututakasa. Mfalme mwema, asubuhi ya leo tunainama mbele zako na tunainuka tukisema wewe ni Mungu mkuu, tukiomba kutakaswa na wewe. Ndivyo tutakavyokuomba, ama chochote ambacho tutakuomba asubuhi ya leo iweze kukufikia ukiwa katika kiti chako cha ufalme. Asubuhi ya leo tumenyenyekea miguuni mwako, tukiomba tu kuendanisha pamoja nawe, kukuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo. Tukiomba tu kuendanisha na wewe asubuhi ya leo, tukiomba tu kukaa kwenye mpango wako asubuhi ya leo. Ndivyo ukikuja kutembelea watu wako asubuhi ya leo, wale ambao ulikuwa umepanga kuja kuwatembelea asubuhi ya leo, wale ambao ulikuwa umewapangia kuja kuwaponya asubuhi ya leo, wale ambao ulikuwa umepanga kuja kuokoa mioyo yao asubuhi ya leo, wale ambao ulikuwa umepanga kuja kuwabariki asubuhi ya leo. Tunaomba Yesu, wacha tuwe miongoni mwa wale ambao unakuja kupatana na mahitaji yao asubuhi ya leo. Wacha tuwe mmoja wa wale ambao unakuja kuokoa mioyo yao asubuhi ya leo. Tumenyenyekea miguuni mwako tukiomba kuendanisha na wewe, tukiomba wema wako, fadhili zako ziwe pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asanti kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine asubuhi ya leo. Tuwezi tukasahau kuinua jina lako na kutukuza jina lako.
kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa katika dunia hii, nafasi ambayo umetupa katika hewa yako, nafasi ambayo umetupa Yesu kuja kuonana na wewe na kuzungumza na wewe. Asubuhi ya leo tunakuambia ni asanti kwa ajili ya kipawa ambao umetupa, kwa ajili ya afya nzuri ambao umetupa, kwa ajili ya uhai ambao umetupa. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na hata heshima. Pokea sifa na hata utukufu Yesu, kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa. Ni wangapi tuliolala na wao ikiwa siku ya jana? Ni wangapi tulioshinda na wao? Ni wangapi waliokuwa katika dunia hii ikiwa siku ya jana, lakini si umetupa nafasi ingine? Si ati ni vile tu kwamba vi wazuri mbele ya macho yako, bali ni huruma zako na nafasi ambayo umetupa kuja kutengeneza uhusiano wangu mimi na wewe Yesu. Ni nafasi ingine ninajua umenipa ya kuja kutengeneza njia zangu ziendanishe pamoja na wewe. Ni nafasi ingine umenipa ya kukuja kubadilisha vile ninavyoongea. Ni nafasi ingine umetupa tusikuabudu kama siku tu ya jana ama siku hizo zingine. Ninakuomba asubuhi ya leo, nipe kuvumilia katika njia yako. Tupe kuvumilia katika wema wako. Tupe kuvumilia katika fadhili zako Yesu. Tumekuomba asubuhi ya leo, tupe mioyo ya kuvumilia katika njia zako. Tupe mioyo ya kuvumilia wakati tuko katika wilderness ama katika taabu, tukijua haupitishi mtu pale kama huna mpango mpya na yeye.
tumekuomba asubuhi ya leo, tuumbie mioyo mingine mpya ndani yetu, ndivyo tukaweza kuendanisha na wewe asubuhi ya leo. Hapo hata tunapoanza ibada ya siku ya leo ama asubuhi ya leo, tumepeana kipindi hichi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tukiomba kuendanisha na wewe, tukiomba wema wako uwe pamoja nasi, tukiomba mkono wako wa huruma uwe pamoja nasi, tukiomba fadhili zako ziwe pamoja nasi. Tukiomba mkono wako wa huruma ukaweza kuwa juu yetu. Tumekuita katika show hii ya asubuhi ya leo, tumekualika katika madhabahu ya asubuhi ya leo, tukiomba unjoo tuendanishe pamoja nawe. Njoo uongoze mioyo yetu asubuhi ya leo. Ndivyo tukaweza kunena kile ambacho ungetaka tunene asubuhi ya leo. Tumuomba kuongozwa na wewe asubuhi ya leo. Chochote ambacho tutanena asubuhi ya leo ama kipindi hiki chochote, Jehova Jire, wacha kiwe ni maneno ambaye umeyatengeneza ama ni maneno ambayo umeweka katika kinywa chetu. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Tunaliheshimu jina lako, tunakuambia ni asante. Pokea sifa na hata utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, ninaomba na hata kuamini. Amen. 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 Neema yako, fadhili zako, asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako, fadhili zako, kila asubuhi
Bwana, asubuhi njema. Karibu thini wa tabarĩra ya Kigongona gĩa Uthingu na Utheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ciakwa ina thayũ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩngeneire Mwathani tondũ wa kũhonokia ona kũhe hinya na kũhe ũthamaki wake thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 84 from verse 5 and to verse 7. Na maandĩko maroiga ũũ: Blessed is the man whose strength is in you, whose heart is set on pilgrimage. As they pass through the valley of Baca, they make it a spring. The rain also covers it with pools. They go from strength to strength. Every one of them appears before God in Zion. Nitũgũthoma na version ya Gĩkũyũ, thomero ni Evangelist George, tafadhali, from verse 5. Tũgũthoma gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ we, na ngoro yake ĩkerekera na njĩra cia agendi iria cia gũthiĩ Zayuni. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ Mwathani, na ngoro yake ĩkerekera kĩ? Ĩkerekera njĩra cia agendi cia gũthiĩ Zayuni. Ĩkerekera njĩra cia agendi cia gũthiĩ Zayuni. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatians 5:16 that walk in the spirit and you shall not gratify the desires of the flesh. Tuthiage twĩ thĩinĩ wa roho, o ta ũrĩa twaragia tũinaga rwĩmbo tũkoiga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Mũndũ ũyũ maandĩko mararia ũhoro wake nĩ mũndũ wĩ thabarĩ-inĩ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake he Jehova, ũrĩa ngoro yake ĩkoragwo yerekeire njĩra ya agendi ya gũthiĩ Zayuni. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Na maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa verse 6? Rĩrĩa mekũhungũra gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro, rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba-inĩ kĩrĩa gĩa kĩrĩro, magĩtuaga kũndũ kwĩ na ithima iria mbura ya maguna ng'ombe igakĩhumbithia irathimo. Matuaga gĩtuamba kĩu ithima. As they pass through the valley of Baca, they make it a spring. Andũ aya nĩ andũ mena kĩndũ thĩinĩ wao. Harĩa hothe mathiaga nĩ hacenjagia, tondũ Ngai wao ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ ũrathamaka handũ hau. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ gĩtuamba-inĩ, megũkinya gĩtuamba-inĩ gĩa kĩrĩro-rĩ, magĩtuaga ithima cia maĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wĩ thabarĩ-inĩ, ũyũ maandĩko mararia ũhoro wa thĩinĩ wa Psalms chapter 1. Gũkena nĩ mũndũ ũcio tathiaga njĩra-inĩ cia arĩa atendi, no nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra, na kĩrĩra kĩu akerurumũkagia ũhoro wake ũtukũ na mũthenya, ahana mũtĩ mũhande ithima-inĩ cia maĩ. Mũndũ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ akomĩrwo nĩ kĩndũ ona kĩ. Mũndũ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ akanyota. Mũndũ ũyũ harĩa hothe arĩthiaga nĩ arĩkoragwo agĩ-create an impact, nĩ tondũ e thabarĩ-inĩ. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa e thĩinĩ wayo nĩ ya agendi ya gũthiĩ Zayuni. Mũndũ ũyũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa arĩkaga nĩ kĩgacagĩra. Andũ othe arĩa acemania nao nĩ ahotaga kũmahe muoyo, tondũ thĩinĩ wake kwĩna muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake he Jehova, ũrĩa ngoro yake ĩkoragwo yerekeire njĩra cia agendi ya gũthiĩ Zayuni. Mũndũ ũyũ meciria make no kĩrĩra kĩa Jehova kĩmũkenagia. Kĩrĩra kĩu no kĩo eciragia ũtukũ na mũthenya. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩkĩo kĩmũthondekete. O ta ũrĩa maandĩko moiga thĩinĩ wa Job 33 verse 4 that the spirit of the Lord makes me. Roho wa Ngai niwe ũnyũmbĩte, niwe ũtũmĩte nduĩke ũũ, niwe wĩ thĩinĩ wakwa. Ũguo kĩrĩa gĩothe ndutaga thĩinĩ wakwa gĩkoragwo kiumĩte harĩ we. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa hinya wake umaga kwĩ Jehova. Ũcio ngoro yake ĩkoragwo yerekeire njĩra ya agendi ya gũthiĩ Zayuni, atĩ hĩndĩ ĩrĩa agera ituamba-inĩ cia kĩrĩro acituaga ithima cia maĩ. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa verse 7, they go from strength to strength, each one of them appears before God in Zion. Yagĩkũyũ iga atĩ Evangelist? Mathiaga makĩongagĩrĩra hinya, makaya kuoneka mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni. Mathiaga makĩongererekagĩrĩra hinya, makaya kuoneka mũndũ o mũndũ mbere ya Ngai kũu Zayuni. Andũ acio gũtirĩ hĩndĩ makaga hinya.
Maandiko moigaga even the youth may faint, nao mage hinya, but those who put their trust upon the Lord, he shall renew their strength. They shall mount on wings like eagles. Neo adoya maandiko maroiga, they shall move from strength to strength. Mundu uyu uria rutaga hinya wake he Mwathani, uria ngoro yake ikoragwo yerekeire njira ya agendi ya guthie Zayuni. Maandiko makoiga atiriri, ati akinya gituomba-ini gia kiriro agituaga ithima cia mai. Na maandiko makoiga ati oimaga kuma kwi hinya na kwi hinya ungi, ati akaya kuoneka mbere ya Ngai Zayuni. Ngai amurathime urerorera TV ya Theophilus TV, na welcome thini wa tabarĩra itu ya Kigongona gĩa Uthingu na Utheru. Nitukwendete tugithi na mbere ukwambararia Ngai. Ngai akurathime na gwĩke wega mahinda marĩ mothe. God bless you. Tuko na moyo
wakwa nikuendete, nikuendete na ngoro yakwa yothe, guciragia utuku na muthenya, nikuendete Yesu wakwa, nikuendete. Yesu wakwa nikuendete, nikuendete na ngoro yakwa yothe, guciragia utuku na muthenya, nikuendete Yesu wakwa, nikuendete. Wira rĩngĩ nĩ ũmwendete, Nikuendete Yesu wakwa, nikuendete, nikuendete na ngoro yakwa yothe, guciragia utuku na muthenya, nikuendete Yesu wakwa, nikuendete. Kuwaza Yesu wangu na kuwaza, usiku na mchana, kupenda Yesu wangu, nakupenda, Nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda. wagerera
Ngai munene, Jehova we Ngai munene, maweko maku nĩ manene. We Ngai munene, we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai munene, we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Torakwambararia, na nĩkĩo torakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Ai, we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Toragothanaia, nĩkĩo toragothanaia, mawĩko maku nĩ manene. Toragothanaia, na nĩkĩo toragothanaia, mawĩko maku nĩ manene. We Ngai mũtheru, Jehova we Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Tũroiga tũrakwenyiĩria, na nĩkĩo tũrakwenyiĩria, mawĩko maku nĩ manene. Tũrakwenyiĩria, na nĩkĩo tũrakwenyiĩria, mawĩko maku nĩ manene. We Ngai mũtugi, Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Jehova torakwambararia, na nĩkĩo torakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Oh yeah, we Ngai ũhotaga, Jehova we Ngai ũhotaga, mawĩko maku nĩ manene. We Ngai ũhotaga, Jehova we Ngai ũhotaga, mawĩko maku nĩ manene. Toragothanaia, na nĩkĩo toragothanaia, mawĩko maku nĩ manene. Ũkawarie na ithuĩ, Jehova ũkawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Ũkawarie na ithuĩ, Jehova ũkawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Ũkawarie na ithuĩ, Jehova ũkawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Hallelujah. Amen. Thank you. Kawarie na ithuĩ Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ ciĩrirĩirie
utwaririe ni tondu wa utugi waku na tha ciaku. Twagutia kigongona kia matu-ini, twakwambararia Ngai uri tha, twagutugiria gaturume kari riri, we Ngai munene, Ngai mutheru, Ngai mutugi, Ngai mwihokeku. Nĩ ithuĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkawarie na ithuĩ. Nĩtũnyoteire kũigua tu mũgambo waku, nĩtũnyoteire tu kũigua kĩrĩra gĩaku. Harũrũkĩra ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harũrũkĩra meciria maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ wakũre maũndũ kana meciria kana maũndũ marĩa twĩbangĩire thĩinĩ witũ matarĩ mega, wĩkĩre thĩinĩ witũ maũndũ marĩa magĩrĩire. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia. Tũtingĩoerera rĩo kawaida kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩa ingĩ mokĩrire na matina wona, kũrĩa amwe me thibitarĩ maregaragaria itanda-inĩ nĩ maruo na mĩtangĩũko. Nĩ kũrĩa amwe tũtangĩriganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ me mocarĩ, no nĩwatũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũmĩte magũrũ maitũ mehande, ciao mathugundaga kũragana na waganu na makawĩka. Tũkakumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twĩhĩtie, nĩ twaganĩte, nĩ twĩcirĩtie, nĩ twĩkĩte na tũkaria maũndũ maingĩ matagĩrĩire maitho-inĩ maku. Twathaitha thakame ya Jesu Kristo ĩtũtherie, twathaitha thakame ya Jesu Kristo ĩtwamũre. Theria meciria maya mareciria waganu, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩrutĩirwo magongona maritũ ũtukũ. Ngai mũtũra muoyo tũiguĩre tha, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩagĩte gũtonya waganu-inĩ na gwĩka mawaganu marĩa matũmĩte tũraihanĩrĩre nawe. Tũrekere no tũiguĩre tha, tũtherie Ngai mwene hinya wothe, twamũre Ngai mwene hinya wothe, tũririkane Ngai mwene hinya wothe, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengio nĩ gũtũtheria, twahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thamakĩra ngoro citũ, twagũthaitha tu wamũkĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũgama kũhera igũrũ rĩgiĩ mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ ciana citũ cia tũhĩĩ na ciana citũ cia tũirĩtu, mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu. Nĩ twahera. Mũndũ gwĩtwo Job aroigire atĩ arokaga kũthiĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ tene, akaruta igongona rĩa ũheri, ciana ciake itikae gũkorwo nĩ irumĩte Ngai na ngoro ciao. Ciana citũ ciahota gũkorwo nĩ ikũrumĩte na ngoro, ciana citũ ciahota gũkorwo nĩ ciĩkĩte maũndũ ma waganu magakũrakaria. Nĩ twahera, tũiguĩre tha, tũririkane rĩu me cukuru, rĩu marathagathaga gũka. Ngai mũtũra muoyo, tũiguĩre tha mũtũra muoyo nĩ tondũ ũrĩ tha.
Eli niwe waririe na Eli ukimwira Eli tondu nwaregire kunjaririria gwi ciana ciaku itige mawaganu ugitua matua ma kuraga ciana ciake ugituma ciana ciake ciuragirwo ita-ini nake akinyirwo ni kirira kiu no kuina mainamire giti-ini ngingo yake ikiunika agikua. Gitira ciana citu itigakwire mabarabara ni mitino ya barabara. Gitira ciana citu itigakwire mathukuru ni miaki. Gitira ciana citu itikae gukinyirwo ni ikuo o cio ciothe nginya cie micii. Twaguthaitha tu turirikane Ngai, turirikane Ngai, ni twakunenehia, ni twakwambararia tu, twakwira wi Ngai witu, wi munene wa ita, wi mumbi wa iguru na thi, wi Jehova Ngai munene, wi Ngai mutheru, wi Ngai wagiire kugocwo, wi Ngai wagiire kwambarario. Niwe twenyihiria muthenya wa umuthi tugigutia tu. Thengio ni gututheria, thengio ni gutwamura, thengio ni gututhondeka thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho ni kwamukira igongona ritu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mira
nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nilipo siwezi peke
Riu nirio ihoya rito ruci-ini rwa umuthi. Mungu atutangulie, tunatamani kufika, na kwa sababu ni amesema kwenye maandiko yake kwamba hwa-ini ni mukuheo, na ithuĩ tugetikia twamuhoya atutangulie, atatutangulia ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Karibu sana mitambo-ini ya Theophilus Television, twi live thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, na kanitha witũ wa Githurai 44 koragwo wĩ haha stage-ini ya Sokoni, twi opposite stage ya Sokoni. Tugakunyita ũgeni, wĩ karibu sana, we wĩ thĩinĩ wa Theophilus Television kũrĩa ũratwĩrorera. Tumenyithie kũrĩa ũrĩ, harĩa ũrĩ, no twende kũmenya ũratwĩrora wĩ mwena ũrĩkũ. Ni wega ũtwĩre, no ũnjarĩrie na namba yakwa 0721237982. Ũtwĩre ũratwĩrorera wĩkũ, arĩa marĩ online thĩinĩ wa account yakwa mwena wa YouTube ĩrĩa tũrĩ live ĩtagwo Rev Rachel Wakuria, ndĩigĩrĩ mwena wa YouTube, na nĩ kũrĩ Rev Rachel Wakuria ĩyo ĩkoragwo ya kĩhunjio, na nĩ kũrĩ Rev Rachel Wakuria Music, Reverend Rachel Wakuria Music hau, na oho my official page ĩtagwo Rachel Wakuria. Njugi ũguo nĩgetha ĩtige kũgiaga andũ. Rachel Rakeri. Ngai witũ nĩ mwega, mũthenya mwega wa Wednesday. Tugateya Ngai. Ni Wednesday tariki cigana? Tariki 19. Tariki 19 mweri wena mwaka naguo ni wa 2023. Makiria maugu ni honokete, na Kristo wa Ngai ni mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Siwezi kuiona injili haya, na siwezi kosa kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, manake ameniokoa, amenilinda, amenitunza, amenihifadhi. Wema wake u pamoja nami. Nashukuru kwa umbali ambao amenileta. Nashukuru ni kwa sababu ya uvumilivu wake, ni kwa sababu tiategujia ritwa ndi mwega ni tha cia Ngai. Ngakenera ritwa ria Ngai na ngare ya bararia, ni tondu wa ũhonokanio wake, ni atheretie na akanyamũra na thakame yake na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngakena ni atuhe mweke ũngĩ nĩgetha tũke tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai arĩ thaa 2 yetũkĩtie na ndagĩka 18. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa. Ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na Ngai witũ agwĩke wega. Tũcokagia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũgĩaga kanya ga gũtwĩrorera. Si kawaida, tusije tukaona kana kwamba ni kawaida. Si kawaida, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Koguo nawe gũkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, ni wihokeku wa Ngai, ni magegania ma Ngai. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia ritwa rĩa Ngai. Ngoya mweke ũgũcokia ngatho kũrĩ timu itũ ĩrĩa tuma nayo ya worship team. Ngai aromarathima. Nĩ tuma na Evangelist George wa Kinanda, nĩ tuma na Pastor Davy, nĩ tuma na Apostle Ruben, na oho nĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Baba Blessing wa drum set, na nĩ tuma na Davy wa bass. Cio tũmwĩtaga wa bass guitar, koguo tũmwĩtaga wa bass. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Reke matũgeithie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo, thĩinĩ wa ũrutani mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakwĩrire aya ũramona ũguo, ici nĩcio njamba iria Ngai arathagathaga nĩ tondũ wa wĩra wake. Nĩ tũraririkanio ũtukũ na mũthenya ũhoro wa kũrera. Koguo haha ni wĩra-inĩ wakwa ũrĩa ndĩraruta nĩ gũthagathagĩra Ngai kanitha, nĩgetha rũciũ ciana ici nĩcio ikehokerwo kaunti-inĩ itiganĩte. Koguo nĩkĩo tũnyitanagĩra nao nĩgetha kũmathemo cia rũci-inĩ mathathaie na tũkagoca Ngai, na nĩ tuonete ũtugi wa Ngai, wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai igũrũ ritũ. Koguo reke matũgeithie na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani agocwo. Amen. Gĩtũ George wa Kinanda honokete rũci-inĩ rwega. Nganyiha mũno na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũndua mwana wake
na ngaigua kumwambararia na kumutia cinoro muthi ndina thayo wa ngoro na ngamwambararia na ni ugima wa mwiri ti kawaida ndu ucio ndaigua kumutia na kumwambararia na ngaigua kurutaniria muno nigetha thingate uhonokio tondira me saitani aturagethanaga na ndore themendete Ngai ni ndu ucio ni ndiratia Ngai ucio wanjitire nucio wahonokire wandutire kundu ndaturaga itangihotire kwiruta ngamutia na ngamukumia uguo ni ndiratetia Ngai ucio gacoka ku invite murori wa Theophilus TV tugie na hinda ria kuigua kiugo kia Ngai na kumwambararia. Thank you. Amen. Thank you. Amen, amen. Njitagwo Pastor David ndi muhonoku ruci-ini rwa umuthi na ngakurwo ni mwathani na ni andute kiumbe kieru muthenya wa umuthi. Ni arandirikania akanjira ati nyambate kirima-ini njuke njikare nake o hau ari na hau ari niho he maundu maria mothe mega. Uguo ngoro yakwa ni tuite itua guthie thabari na mwathani o maundu maria mothe meguka ngira Ngai andeithie kumamukira me moru ona kana me mega me maritu ona kana mahana atia ngira Ngai ehe hinya nigetha hote gutorania mothe tondu ndingiamukira thumbe itatoranĩtie. Uguo ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro na ngoro yakwa ĩ thabarĩ-inĩ ngimenyaga atĩ mwathani ndagetikira kundiga ori no arikoragwo hamwe naniĩ na no ariheaga hinya mahinda marĩ mothe. Ngai amũrathime erori ya Theophilus TV na maratũra thĩinĩ wa mitambo ya YouTube na Facebook live. Welcome thĩinĩ wa tabarĩra itũ na Ngai akũrathime na gwĩke wega na wĩ mũndũ wa bata mũno. God bless you so much. Amen, amen. Wow. Twashokia ngatho muno amaritwo ni Ruben Kuria na ni ndi muhonoku ruci-ini rwega rwa umuthi na ngacokia ngatho na ndi muhonoku na tuthathaiaga Ngai twi aria honoku na tugetigira Ngai ruci-ini rwa umuthi ni ndacokia ngatho muno kuri Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni ndu wa kureka nyone muthenya wa umuthi ni kiama kia Ngai ona gukira di sawa ndi murwaru niko na afya njema na namshukuru Mungu. Mungu awabariki na tuinanisha pamoja. Thank you so much. Amen, amen. Mwathani agoco na niengeto Francis kana Baba Blessing ngacokeria Ngai ngatho nundu wa gukira ndi mugima. Thank you nundu o muthenya ni kiheo tuheagwo kia muoyo ukaringaringwo ni Ngai agakwira ukira riu ugwati ni uthirite o muthenya tacokagiria Ngai waku ngatho kamenyaga ati tiwe weyukiria ona ti aramu ya gukiria ni Ngai wa kuringaringa akwira ni gwakea. Kiroko kio muthi no nyende uikare ukiharagia ciugo cie thiini wa Jeremia 17 kamuhari ka 14 ati Ngai honokia na ninguhonoka. Ngai he kiria kiothe ndirenda he na ninjui ningukugoca nakio tondu we niwe ngocaga. Ungikara ukiuga uguo ni ukuririkana ati ciugo cia Ngai ni ciama na gutire hindi ciri cia hitia na uguo Ngai augire kuma hindi yo ya tene nginya umuthi maundu macio mothe ni fresh o muthenya. Koguo tuikare tugitagia kiria giothe turenda tondu twi ciana cia Ngai na Ngai ni egutuhe. Ndi muhonoku na no njirigireire muoyo. Ngai amurathime. Amen. Mwathani agocwo na ningetwo David na ndi muhonoku na ngenda Kristo ni kuhonokia kamera ni wega ni kuhe kanya gaka gutungata thiini wa kigongona giki na gutungata ndirio mwanake gacokia ngatho. Ngai amurathime muno eroreri na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Amen.
uguo niguo njui ni uhotaga ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai. Ni ngatho muno makiria ni wira ucio twaigua kuri ngimeta ndimetaga anake no ni athuri mena atumia na mena twana marathimitwo na twana tiga o Devi kana ni urageire hoi no Devi wakwa utigaritie ona ire turekaga ngari kiria tukahura honi ithe ndoigire ure turekaga kiria withagathaga ure tukahura honi hindi o muthenya ucio wa uhiki. Koguo Ngai ni mwega na ni mutheru. Karibu sana thiini wa Kigongona gio Uthingu no theru no horo wa ma. Ngai akurathime. Mundu ranjira, my name is Mary Gakuru and I'm blessed while watching. Thank you Mary, God bless you. Othodo nagitwira hari ukiri no Ngai agikurathime. Praise God and mercy. Watching from South B, I'm happy to listen as you teach us through the book of Exodus. Thank you. Ngai akurathime. Kathiki Gathioro, tune and ready to receive the word of God here in the Utheru. Thank you. Ngai akurathime no geithie andu othe a Utheru. Morning Rev Teresa watching from Utheru Corporation. Asante Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ona ni gutwirorera ithe witu ro gwika maundu mega. Bishop Rachel kutoka Kajiado, mnatubariki sana every morning, na ukumbuke Alan kwa maombi mgonjwa. Ngai aromuririkana twaneana Alan guoko-ini gwaku. Thegio ni tondu utotumiro ivataro ni vava wawe Kajiado, twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Nake Alan ni ndahera mehia na mwaganu make na ndathiririo honio, na aria othe mataraigua wega ruci-ini rwa umuthi ndathiririo honio thiini wa ritwa ria Ngai, ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Utugi waku umerekere, wega waku umerekere, unene waku umerekere, maririkane maruirire mahithe ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai akurathime na gwikia maundu mega babala, na tukihoka Ngai witu nieka maundu mega. Mundu rajuria which number can I get Rev Rachel? Ni 0721 237 982. Na Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Tugagicokia ngatho muno makiria. Hana Wambui kuma mwena waku, Hana Wambui kuma mwena wa Isiraeli. Ngai akurathime bururi wa Isiraeli, wi bururi wa Isiraeli ugitwirorera. Ngai akurathime. Ni ngatho muno makiria mama Rayo ni ndakuona. Ngai akurathime na gwike wega. Ni ngatho muno makiria ni andu mirona ka video haho go ka mundu gwitwo Rayo wake. Mama Rayo ni mutumia wa Ruben, etagwo Grace wa Rube. Koguo kana hiyo rerete andu wi mwanake ndathukia mbica, etagwo baba Rayo, na ndiragitumiro ka video haha Rayo akijindorera. Ngai akurathime Rayo mena shosho wao, shosho wa Rayo na tata wa Rayo Esther mekuria. Ai ni mwana uri kutonda menyere kuga gikambura meno wako ndagoriti. Thank you. Rayo ni agithite kugeithia shosho wao. Ni ngatho Ngai amurathime na Grace ni tukwendete. Githinji kuma Githurai 44. Ngai akurathime kanjira twi hamwe muno nawe. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ngeranjira praise God Bishop. Thank you. God bless you for always teaching the word of God. Ngai arohe ugoci na barare ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku. Githinji gikuma 44 ndakuona. Good morning Bishop. I'm watching Theophilus TV from Banana Muthoni wa Mwangi. Ngai akurathime. Wangari mwena wa Kahawa West ni ndirerorera Theophilus. Ngai akurathime. Uginake akanjira ndirerorera kuma Banana lakini hujasema jina. Ngai akurathime na gwike wega. Ni ngatho. Praise the Lord mom. Ni Kezia Ragui kuma mwena wa Canada, bururi wa Canada. Ngai akurathime na ni andu mirangiritha twanjira ngurire worship team maziwa ili mutianywa iria ini mukauga thank you Kezia. Ngai akurathime na gwike maundu mega. We proud ukunywa tondu ni worship team tiria camera operators, koguo mwena Jimmy mugukorwo kandu tukinywa. Haya tugagicokia ngatho muno makiria. Ngai amurathime. Praise God mama Msara
from Umoja, watching from Umoja, salimikeni sana na mnatubariki sana. Asante. Mary hu onake watching from Buruburu, danaigaretwa. Ni Mary Gashengo watching from Buruburu. Gaya kurathime. Praise God, this morning I'm watching from Umoja. Gaya kurathime na gaya mwike wega muno makeria. Tugagicokia ngatho. Thank you Kezia Ragui-ini kuririkana timu yako. Gaya murathime na mwike maundu mega na rocokia kindu na kingi ni kumaririkana na ninjui ni megukinyuaga cai ni tondu wa wira wa ucio makiruta. Liz Washeke kuma mwena wa Dallas, Texas. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Maginjoroge kutoka Gatoro Ruiru. He gatura getagwo Gatoro. Acio mekwendwo gukira. Haya, Grace Muraya watching from Kamukunji. Ngai akurathime. Irene Njoroge kuga I'm tuned. Ndona giturira mwena uriku Grace Muraya. Ngai akurathime. Susan Jerry kuma mwena wa Kino. Ngai akurathime. Hana Ndongo kuma mwena wa Baharin. Ngai akurathime. Mundu ungi nake ogwitwo atia no muikare thi mutigakinoge muno. Nelson Mary Ngai akurathime. Nonita Njugush Ngai agikurathime. Ndona gitura mwena uria ukiri. Margaret Olivesen Ngai agikurathime. Eunice Megwe Ngai akurathime. Rena Ngash kuma mwena wa Germany, fururi wa Germany. Ngai akurathime. Tugagicokia ngatho muno makiria. Grace Roman watotumira Jeremiah 17 verses 4. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I'll be saved. For you are the one I praise. Thank you, Baba blessing. Thank you. Ngai toi kurathime rurathimo ni Ngai ni tondu wa ciugo icio wakiaria. Ni Grace Roman kuma mwena wa Austria. Onawe akurathime Pastor Grace Roman. Magdalene Muthoni kwa Good Morning Church. Gacokeria Ngai witu ngatho ni gutwihokera muthenya uyu wa umuthi. Ngai ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni agire kugocwo. Mwas Bernard watching from Bullview, Kieni West. Asante. Ono ogenake okauga Shalom Shama kauga praise God mom and the team, amen. Scholar Wamboi, praise God mom watching live, thank you. Paris Kiruki watching from Nairutia, Kieni East, Nyeri County. Thank you. Caroline Munene kuga praise God watching from Goigwa, Gayero kurathima. Margaret Wajiro watching from Utawala. Asante. Irene Yamburo kuga I'm watching from Westland and I'm blessed. Gayero heogoshi. Ona wia kurathime na gwike wega. Ni thaa 2 na ndagika 35. Twina ndagika nini ithaa rimwe na ndagika 25 cia gukorwo tukitonya thiini wa kiugo. Koguo tutonye thiini wa urutani wa muthenya wa umuthi. Twi thiini wa Exodus chapter 19. Ni turarorire Exodus chapter 18 no ukorirwo wina kiuria giothe na tureruta maundu maingi. Na gikorwo ni uroreirwo ringi kwe ukorwo ndunagia kanya ringi ndurarire na ihinda wathithine wa my YouTube channel ugukorwo horo cio wothe hau. YouTube channel yakwa account yo itagwo Rev Rachel Wakuria. Ni igire ni uguciona ciri cieri. Koguo na ngacokia ngatho ni aria masubscribaga. Ngai amurathime na mwike maundu mega na Ngai witorwo murwirira. Na muririkane kuria ngimanjiraga ati nawe ukaririkana gu subscribe back ni wajira no guthiethiaga nga subscribe na tini ni producer wako rutaga wira ucio. Ni ngatho muno makiria. Ngai witorwo mwika maundu mega na aria manumagirira mwena wa TikTok. Aya kuguo the dwarago ni producer wako gwitwo Jimmy Kiongo. Koguo ri Ngai witu akimwike wega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Margaret Wageshura njira ndi mwena wa Uhuru Market. Ngai akurathime. Ona murugo Stella Eunice kwa watching from Comarox. You are blessing to us, Rev. Asante. Ngai witorogoco. Meriteri kwa watching from Saudi Arabia. Ni ngatho muno makiria gakinyiha.
Caroline Binya, praise God, watching from Buruburu. Thank you. Ngai witũ aroke mũrathime matũra maya nĩ ndĩkinya ndirĩ ndakinya matũra maya mothe. No kũigua njiguaga Utawala, no kũigua njigua Buruburu, ndirĩ ndathi. No kũigua njigua Kitengela, ndirĩ ndathi kũu guothe na ndĩ Nairobi, na ndĩ Kenya, na ndĩ Mũkenya. Ndirĩ ndathi. Ngai witũ nĩ arĩkĩndeithia gũkũ guothe nĩ ndĩgĩthiĩ nĩgetha na no tũrĩthiĩ tũkĩhunjia kana tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nancy Kamau kuga, praise God, Bishop, listening and watching, waiting for the word of God from the book of Exodus chapter 19. I'm blessed this morning. Thank you. Onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Verses chapter 19 niho tũratonya twĩrute kiugo kĩa Ngai. Prudo na inamia ngoro aigua ngiuga ndiũĩ matũra macio mothe, no Ngai witũ nĩ ekũndeithia ndĩ mahiũ konani thiĩ ngĩmenyaga. Koguo tũgagĩcokia ngatho nĩwe ũratwĩra nĩ ũratwĩrorera. Praise God, mom. Haya ni Lucy watching kutoka Umoja 1. Ona Umoja 1 ndirĩ ndathi. Kwĩ cigana 1 2 3 nginya cigana ndirĩ ndathi. I am blessed this morning and I thank God for the gift of life. Kindly remember me in your prayers to get a job. Ngai twaririkana Lucy guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwena wa Umoja gũkũ Nairobi. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo, ndamũhoera wĩra wa kĩrathimo, ndahera mawĩhia na mawagano make, ndagũthaitha mũhingũri wa mĩrango, hingũrĩra Lucy mwena wa wĩra, mũrango wa wĩra, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, na ndaria wega waku mũtongorie, ũromũririkana, ũmũrũĩrĩre, no mũhithe. Ndahoera hamwe na Lucy na arĩa angĩ othe matarĩ na mawĩra, maririkane no mahe mawĩra ma kĩrathimo. Ndametĩria ũtugi waku, tha ciaku na wĩhokeku waku, na wega waku igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Koguo Lucy harĩ ũrĩ wĩtĩkie, amen. Ngai nĩ egwĩka wega. Ũngĩaka njĩra, praise God, woman of God, I'm Irene watching from Dedero, and thank you for the teaching, for teaching the word of God in a very relevant way. You have been a blessing to me. Ngai arohe ogoci na barare. Hi mom, njĩtagwo Karithi de Kiserian. Ngai akũrathime na Kiserian ndirĩ ndakinya. Morning Reverend, you really bless me when praying, mami. The Holy Spirit reign forever. Amen. Ngai arohe ogoci na barare. Hi, morning. I'm Kate Cheriot from Gara, watching the service and waiting for the word. Thank you. Kate, Ngai akũrathime. Kate Cheriot, Ngai akũrathime. Tugaga atĩa? Tugaga atĩa ndariganĩirwo. Ũrĩa tugaga tũkicokia ngatho kai tariganĩirwo ngwĩciria nĩ kũra Eldoret. Jane wa mũciĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, I'm watching from Lang'ata. Bishop, waiting to listen to the word of God. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngai agwĩke wega, akũrũĩrĩre, akũhithe na akuonekanĩre. Koguo rĩu tũtonye thĩinĩ wa kiugo, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria Ngai witũ aromũrũĩrĩra na mũhithe, na ndiĩrĩga kũhutia ndũmĩrĩri. Tũtonye thĩinĩ wa chapter 19, na nĩkĩo ndakwĩra angĩkorwo he mũndũ tũtanahota kũnyitanĩra nake thĩinĩ wa chapter 18, wathiĩ nĩ ũkũigua ũhoro ũcio wothe wĩ hau, na nĩ ũkũigua wega. Na rĩrĩ, mweri wetatũ wakinya gwatarĩria ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri rĩ, mũthenya oro ũcio noguo ciakinyire werũ wa Sinai. After 3 months, mieri ĩtatũ yathira. Mieri ĩtatũ ikoragwo na thikũ cigana? Ikoragwo na thikũ cigana? 90. Kũrĩ ingĩ cikoragwo 30. No ĩno yao yarĩ ya 90. Nĩguo makinyire werũ-inĩ wa Sinai. Na haha marĩ werũ-inĩ ũyũ tũraroraga wetagwo werũ wa Sini. Koguo ndũkae confuse werũ wa Sinai na werũ wa Sini. Werũ wa Sini nĩguo tũrarũria tũrona, it's a place of dryness. There was no water there. Gũtiarĩ kĩndũ atĩ mangĩoire ũguo. Kũu nĩkuo werũ-inĩ wa Sini nĩkuo Ngai amahereire mana ũtukũ, hwa-ini, ruci-ini mĩgate. Haya, rĩu makinya werũ-inĩ wa Sinai. Sinai nĩ kĩrĩma.
Koguo me weru-ini ucio na guku ni kuo Ngai egwika maundu manene. Koguo ni karugendo mundu mathiaga na Ngai wake. Koguo ringi kwe gukorwo wi weru-ini wa Sini kundu kumu gutari kindu gutari ki kana ki no ni kuri Ngai matu-ini gite-ini gio thamaki urutaga mundu gikiro kiu akamutwara gikiro kiu kiki. Koguo turatigirire Musa ekirima-ini na tondu ekirima-ini ri turatigirira githaithanira Isiraeli mararwa kule na Filisti na Amaleki makirua nao ri nake ri mundu gwitwo Musa ri nake ni kumathaithanira aramathaithanira. Koguo turarora kiugo kiratwira atia na riri mweri wa 3 wakinya gwatarire ciana cia Isiraeli cioimire bururi wa Misiri ri muthenya oro ucio noguo ciakinyire weru wa Sinai. Ni makinya weru wa Sinai. Jiminio kunyongera thauti ndikanirire muno ndina thauti nene. Koguo makinya weru-ini wa Sinai mweri wa 3 after moima bururi-ini wa Misiri. No cihe thiku 90 kana mieri 3 na makinya hau weru-ini wa Sinai ni after mieri 3 ningi cioima Refidimu igikinya weru wa Sinai ri igikiamba hema ciacio weru-ini ucio. Kou nikuo Aisiraeli makiambire hema ciao magetheire kirima kiria kiri kuo. Mambire hema ciao mangetheire kirima arikio kiria nao makiamba hema ciao haha. Na nikio ndakwira gatagata-ini ka rugendo rwaku ruothe ni wega gutwarana na Ngai tondu kirima-ini gia Sinai nikuo Ngai egwika maundu manene na Moses. Ni wega gutwarana na Ngai na Israeli kiorona mangetheire kirima makarorana na kirima no makingetheire gitia mateithirie. Riri wa Ngai uri waharurukire hau ndwateithirie Israeli tondu wa wagano. Wimenyerere ndukanature kanitha ume na gukoragwo tu kanitha-ini ndi wa kanitha uguo niguo uga kuma ruci-ini ndi wa kanitha na ucoke muhitanie kana muranwo na Ngai. Koguo wimenyerere usije tu ni kusema tu kwa maneno mimi ni mshirika wa kanisa fulani, kanisa la Theophilus, wengine wanasema mimi ni wa Full Gospel, wengine wanasema mimi ni wa APC, wengine ndugaugeragio ritwa icio ni makanitha ciguku thi lakini ni kuri uri uthuthuragia ngoro na thiini. Koguo mapa hema ciao mang'ethanire na kirima gia Sinai. Arafu ndukanae gukorwo ni gusindikisha. Usije ukawa wewe ni yani we mundu umagaragia andu magithi kanitha ugatwara timu iyo igathi kanitha ikarathimwo ugatigwo ro hau wikarite ro hau. Ndukanende gutuika mundu wa githemba kiu. Koguo kiugo kia Ngai ruci-ini ruru rwa umuthi ati ningi cioima Refidimu igikinya weru wa Sinai ri igikiamba hema ciacio weru-ini ucio. Kou nikuo Aisiraeli makiambire hema ciao mangetheire kirima kiria kiri kuo. Nake Musa akiambata kirima-ini kiu agithihe Ngai nake Jehova akimwita ari kirima-ini kiu akiuga atiri thie warie na andu a nyumba ya Jakubu wire ciana cia Isiraeli o. Musa nietu Aisiraeli maumagaria Musa mauma weru-ini wa Sini makinya weru-ini wa Sinai. Musa o mamba hema ciao mangetheire kirima. Musa etwo ni Ngai ambata kure iguru nake atigwo nao matigwo ha ndugatuikage sindikisha. Aisiraeli masindikishaga Musa na nikio rona maandiko Daudi akiuga wega njira cia Musa njira cia Ngai ciamenyekire ni Musa ende Isiraeli mamui Ngai wa mawiko. Koguo Ngai waku menyerera ndukana umena kuona uria niguo kanitha tondu nimekuona riri ukiharuruka
Nimekuona kirima nigiathimba kiagia ndogo. Nimekuona uhoti na hinya wa Ngai mekuraya lakini ndukumateithia. Riri wa Ngai waharuruka, ndwaharurukire kuria weru-ini wa Sinai, waharurukire kirima-ini. Kwa Israeli walikuwa tu wanajionea kwa macho, lakini riri ucio ndwamateithirie. Ule utukufu ndwamateithirie. Niki kiari kirindi kiremu kiari na wagano, gitiari gikure. Ruciaro rwa Jakubu rutiari rukure. Na nikio Ngai wona maundu mamwe atwaraga Musa keheri-ini. Niki tondu ni Ngai niagucagiriria ria maria akamarehe na haha, ambe amaruti ario we warega gucenjia. Koguo ta imagine kire giatumiria andu aya, tondu Ngai ari na uwezo wa kumera othe mambate kirima-ini, no matiambatire tondu Israeli ni mari na kahari, ni matigitie thiini wa muturire waku wa uhonokio. Ndukana korona riri kaundu witigeiri, urirwenda Jehova Ngai wako. Gitiri tugaga ati wendi Jehova Ngai wako na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na moyo waku wothe. Koguo ri Ngai atuteithia turirikane na atwike wega, nigetha tutue matua ma kwenda Ngai, nigetha tutike kumaga na wokaga. Tutikanaine ndiraga ni tunini, na rĩu tuo twanjerekeria kwa nĩ mwaki-inĩ. Woi woi ngũgĩka atĩa tondu rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa ũreĩraga ati nĩ niĩ ngatongoria. Koguo Israeli maumagaririe Musa. Ni ugwati muciaranirwo na muno. Menye Musa akana kuri andu amwe Israeli mari akuru muno kuri Musa, no matiacenjirie. Koguo ni ugwati ugitura ukaga kanitha ukona mari ni mathabahu, kona giki ni kiugo no gitiraguteithia. Ndukende Ngai wa muthemba ucio. Ngai arotuteithia. Kiugo gikoiga atiriri ni mweyoneire maundu maria ndekire andu a Misiri. Riu Musa nieto akaheo horo. Musa ciaro akora Israeli meku Misiri. Musa atua matua magukurwo, Ngai ambia kumuhuthira. Ni woiru ni athi kwariria Israeli. Nikio raigua Ngai amutuma niki, tondu angehotire kumirira Israeli amaririe, tondu ni angiamoragire na ndendaga kumoraga. Koguo maandiko magatwira atiriri, ni mweyoneire maundu maria ndekire andu a Misiri, na mukiona uria hana ta ndimukuite inyue na mathagu ma nderi, ngimurehe guku kuri nie o nie mwene. Matwarirwo itura thia kwaraniria na Ngai. Matwarirwo tondu nikionaga tukigerera weru-ini, ngwiraga weru-ini ni uri matena. None toima Rifidimu tukiingira itura-ini ria Rifidimu gwikoro kwina mai maingi muno. Tugitonya itura-ini ria Sini, weru wa Sini gwikoro gutiari. Ni twatonya weru-ini wa Sinai wa kwaraniria na Ngai. Mukristiano athiaga, ti mukristiano, mundu mukure, mundu wina witigiri Ngai mukure athiaga na matena. Thutha wa ruo runene andu aingi ni mabagia kugia na breakthrough ya kwaririo ni Ngai, hatari kwaririo kuria kwa maheni. Akaririo through thauti, through kiroto,
through mugambo na kuri mundu rugamaga uguo akerwo rora na mwena waku urio, turn on your right, turn on your left, rora mbere, igua thauti, rora haria iguru, kindu kiria urona ti kindu marona. So koguo weru ni uri matina, tumaga haha tugatwarwo haha. Thutha wa kuhetuka kigeranio test iyo, Israeli moka haha. No Israeli tondu matiahetukire kigeranio weru-ini wa Sini, koguo mariukaga kuheo uhoro ni Ngai, ni Musa. No Musa tondu makinya kuria weru-ini wa Sini, niekire kigeranio giake wega mena Haroni na Huri, koguo Aisiraeli marirehagirwo uhoro. Makirwo numuono rĩa ndekire ciana cia Isiraeli na hanaga ta ndimukuite na mathagu makwa ta nderi. Ni mambia kuririkanio tondu Ngai arorire akiona ki Isiraeli ni magia kindu gitagwo kumenyera, tondu gutiri undu uri ugwati thino tandu kumenyera Ngai. Ati kumenyera ndathi kanitha-ini ngumwira ukagana Ngai undekere mehia na mwaganu makwa ni nie njehirie, ni nie njikire, ni nie numanire, ni nie njikire. Andu mamenyerire uguo. Ndukana menyere Ngai, wahonoka na wakurwo ikara wi mundu mukure. Ngai ni mwaki na ni oraganaga, na liva runo na kuragana ni arekagiriria punishment ihura, ugaturwo thirifaga handu hamwe ni tondu wa ihura ungigathie tiri-ini. Koguo Israeli mambia kuheo ki warning tondu ni mamenyera Ngai. Marakimwitirie haria nyama na maraheo kindu matakuranaga niki. Marakiugire ni marenda mai. Ngai mwenyewe aratha Musa thio gutha ihiga riria. Koguo Israeli makiambia kumenyera Ngai. Makiona no twagane, no twihie, ni ugwati kumenyera Ngai. Riria uragana, riria urehio kamenyaga ni kuthie mane maisha. Andu muga mane maisha. Nguri aria icia ndi guku thi, Ngai ni akanjaririria. Ngai arotuteithia. Ni Ngai munene na ni Ngai mwaki. Koguo Israeli mambiria kuheo warning. Makaririkania atiriri, ni nie maundu maria ndekire a Misiri kuria, ni nie. Urenda ma hurire na mahura 10 ni nie. Na ndukiri wona ugwati taria Ngai ambiriria kurigo gucokia o revisit rugano rwaku. Riria ugacokia ukaririkania no aririkana riria wari murwaru, ukoragwo iri sign ya warning. Ni ndi Ngai ndatumitio rware gitanda-ini, ugathi ukaririkana ati riria wararagira, riria watindagira, riu tondu wina ngiri ndungireka nginya Ngai akorwo ari Ngai, ukaririkanio. So ni kugia na ihinda riu ria kuririkanio ni Ngai. After warega bas ihura rikarekererio. Koguo Israeli ni maririkanio ati ni ndamukuire na mathagu makwa ta nderi. Niwe niki giatumire meru uguo. Meru uguo tondu wariri makinya Red Sea iria-ini itune. Hau ti maguru mao mamatwarire, ni Ngai nigetha kiugo kihinge. Ni Ngai wa makuire akimaringia mwena uria ungi. Koguo nikio marero ndamukuire na mathagu makwa ta nderi. Israeli ni mwariganiro. Akimera riu ino no warning bado. Tondu ucio verses 5. Riu mungiathika muigue mugambo wakwa na ma uinginya kehita na mumenyagirire kirikaniro gitu na inyuiri. Ti itheru ni mugutuika ta muri kindu giakwa gikivata muno kiamuritwo gukira andu a nduriri iria ingi ciothe ni undu thi yothe ni yakwa. Ngai akambia gukuririkania. Ungiathika idio mundu riria mundu ararebel uthiaga ngari-ini ngoro ugakora kiugo gikiario. Jokererai
wathi ugicuka guo kitukana na mundu wa boda boda amwira ndenda undu are handu hana ukaigua njokerera na kerera ya ndokwa tondu Ngai arenda umucokerere ikoragwo iri sign ya warning na ndakwira ihinda riu ria kuoniwo rikoragwo riri inene muno Ngai agakuririkania tu githi ti ndagwikiirio ukarota muno makiria Ngai agiuka nigetha umenye ni Ngai arakuhe ndumiriri ni ahuthagira muthamaki ati ndaumirirwo ni muthamaki ndaigua kinjira atiriri ati ndirikane haria ndutite akoragwo ari Ngai warega kuigua authority ya muthamaki ukona mutungatiri waku agikwariria ndarota ngirwo ngiririkanio ati ni ndakuhonirie ukaga kuigua Ngai akahuthira ya muciari ndarota muciari wakwa kinjiro koragwo ari Ngai ukaga kuigua ukarumirira maundu maria mothe urenda kumarumirira na maundu maria mothe urenda kumeka koguo nikiara mera atiriri tondu ucio riu mungiethika muigwe mugambo wakwa ona uguo noguo aratwira tungigua tu twathikire mugambo wa Ngai tutigane na waganu tamaka mushara wa waganu ni gikuo kiria kirihaga nakio waganu kiria urihaga nakio no gikuo na ukishafika kwenye kaburi la sahau hauna lingine la kufanya Ngai ti uria akuo aria akuo ona ndangimariria moke makurehere ndumiriri aria marikitie guthie kazi yao imeisha metereire gikuo gia iriuka ria keri ni ria keri makaheo muoyo ria keri ni aigua ni makariuka and then acio nio makahonoka makehonokagia na undu wa thakame yao ihonokero ria keri tha turahonokio na thakame ya Jesu Kristo wathoma Revelation ni yugaga wega kuri ihinda riu riroka riu iguaga arutwa Jesu Kristo magereire ihinda riu koguo ri riu Ngai aratwira mungiathika muigue mugambo wakwa na maoma na mumenyagirire kirikaniro gitu na inyuĩ ti theru ni mugatuika ta muri kindu giakwa givata muno kiamuritwo gukira andu a nduriri iria ingi ni undu thi yothe ni yakwa ati koguo wathiki kururira ritwa riu mungimenyerera mumenyagirire kirikaniro gitu na inyuĩ na mungiathika ni mugutuika ta muri kindu giakwa kivata muno kiamuritwo gukira andurire iria ingi ciothe ni undu thi yothe ni yakwa tondu ucio tungigua mugambo wa Ngai kiugo kiria kihuthikite ha ni mungiathika wathikire niguo tutumaga tutuike kindu gia bata maitho-ini ma Ngai so andu aingi ni makona meciria ati ni giving ti giving ti tumaga tuonekane ta turi andu a bata ona ti nguo ndaya na ti nguo nguhi na ti kuoha matambaya na ti kwaga kuoha ona ti guthioma ona ti kuhunjia ati ni ndiretwo njugage haha ati ni hunjia no hunjie ndi mutumia mwaganu utari na wathiki wa Ngai thiini wake koguo no kindu kiria kirigia bata ni mu wathiki utumaga tuike kindu gia bata maitho-ini ma Ngai utuika kindu gia bata hingo ko taraigua maitho maya ma Ngai kuria matu-ini ciumbe inya iri imwe maandiko moigaga atia ciumbe inya iri imwe itinamaga na itiukiraga maandiko moigaga ati cithiaga na mbere na igacoka na thutha tondu na guku ni ciri maitho na mwena ati igathii uguo na igathii uguo citumburaga kanua ciri ciothe inya cikoiga guthera niwe ati ndia marauga uguo ri maandiko moigaga athuri aria 24 ati nio marutaga thumbi ciao mitwe makainamirira makiinamukaga ta wicirie Ngai akiaga kurora acio
akĩinĩrwo gũthera wĩ mũtheru nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Ngai akaga kũrora athuri arĩa 24 agatwarana na mũndũ ũyũ mwathĩkagĩra agathiĩ nake atĩ maitho make makoragwo kũrĩ ũcio. Koguo tũtuĩka kĩndũ gĩa bata nĩ gwathĩkĩra Ngai, ti gũka kanitha. Nĩ kũrokwo kanitha nĩ itharia nyingĩ mũno, andũ aganu mũno. Tũtuĩkaga kĩndũ gĩa bata kĩamũrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmwathĩkĩra na kũmenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Tondũ harĩ ũrĩa mwarĩkanĩire, o rĩrĩa woigire nĩ karĩko, nĩkĩo ũiguaga ihoya rĩa toba. Ihoya rĩa toba rĩkoragwo rĩrĩ karĩko atĩ kuma ũmũthĩ igũrũ rĩkauga nĩ ndatua matua makumbũra Jesũ nĩ mwathani, ndatigana na njĩra cia waganu. Nĩ karĩko koragwo kiuga, gũtirĩ mũndũ nĩwe ugaga ndatigana na njĩra cia waganu, ndatua matua kũgerera na njĩra cia ũthingu. Ndagũthaitha andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndarĩ itherũ, akandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Karĩko kau kanyu nake woigire atĩ Jesũ nĩ mwathani na ũkiuga nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. So waikaranga mũndũ ahonoka akoragwo rĩ mwega mũno, ahanaga irio rĩrĩa cia thundũra. Waikaranga ũkĩmenyera Ngai, ũkĩmenyera kwarĩrio nĩ Ngai, ũkĩmenyera kĩndũ rĩu ndũtangĩkĩra Ngai, ũiyaga ũkiugaga Jesũ nĩ mwathani, ũkariganĩrwo aingĩ nĩ maunire karĩko. Na nĩkĩo roigwo tũrerwo aca yaku nĩ ikorwo nĩ aca. Na Ngai ena Roho Mũtheru ena grieve kana aragirĩka nĩ tondũ wa andũ aya maigire karĩko na matiakahingirie. Tũina tũkauga atĩ rwĩmbo mũinĩra-inĩ, karĩko gaitũ nawe no ndigĩte, kĩrĩa ngwĩrĩire menye no ngahingia. Haya, koguo we nĩ ũtũirie gaku tondũ nĩ karĩko woigire, na nĩwe woigire ndĩrĩgeraga na njĩra ya ũthingu, ndatigana na njĩra cia waganu. Wacokeire kũ njĩra-inĩ ya njuko, wacokeire kũ njĩra-inĩ ya gĩcambio, wacokeire kũ njĩra-inĩ na ndũgire nĩ kaba ũngĩokire uge atĩ ndoka kũraga karĩko karĩa gaitũ nawe. Rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndauma njĩra-inĩ ya ũthingu ndathi njĩra-inĩ cia waganu. Nikĩo igua ti njĩra cia ũthingu, nĩ njĩra ya ũthingu ĩkoragwo ĩrĩ ũmwe, no njĩra cia waganu nĩcio nyingĩ. Koguo rĩrĩa wathĩkagĩra karĩko kau woigire, igũrũ rĩgĩkĩra mũhũri. Na nĩkĩo ũrona thuitũ mũcukani, tondũ mũcukani nĩ wa njuko atũraga na thitango. Ũrĩa nĩwe ũraugire oro rĩu atĩ nĩ arĩthiaga na njĩra ya ũthingu. Ũrĩa areka na ageka atũraga na njĩra cia, atũraga na mathitango. Koguo wĩmenyerere rĩrĩa ũratũra nĩ rũci-inĩ, kila ndagĩka nĩ kũgwa. Nĩ wahonoka, nĩ wa backslide ũmũthĩ, nĩ wa backslide rũciũ, nĩ wa backslide o hingo ciothe ũgũithagio nĩ tũmaũndũ tũtatariĩ. Ngai arogũteithia nĩgetha ũtue matua ma gũtwarana na Ngai. Wahonoka, honoka ki. Wakũrwo ki. Nĩ wĩre Ngai ũrĩa Daudi aramwĩrire atĩ njĩkĩra kĩnyiria kĩa mehia, ũtũme ngoro yakwa ĩnyire mawaganu, atĩ ndĩcirie waganu ngawĩira ngoro. No ti rĩrĩa wĩcirie waganu kĩmwĩrĩ gĩkarahũka ũgeka waganu. Mũkorano na Ngai, na ndũkae gwĩciria atĩ backslide kũu nĩ gũkũragia mũndũ. Mũndũ ahanaga gĩtheri kĩrĩa kĩahagĩrwo gĩkaga makara, gĩkaga mwaki, gĩtuĩkaga kĩ? Gĩtagwo atĩa? Gĩgathata. Nĩkĩ? Gĩtinahĩa, gĩtiĩrĩo, gĩkarigwo na ndũngĩhe ng'ombe gĩtheri gĩthatu tondũ nĩ ikũimbanda tondũ wa mboco. Ũngĩka atĩa? Ũguo no taguo nawe ũhonokaga ũkagwa, ũkahonoka ũkagwa. Mũndũ ũcio athataga spiritually, physically, mentally, akoragwo mũthatu ndeciragia. Koguo wenda Ngai mwende na ngoro yaku yothe,
honoka utari undu witigirie na hau thiini no rumerere Ngai guti mundu akuringiririe guka kanitha so ndionaga reason ya guikara ndihenie nierecho ati njikarage uguo njuthagiriria shirika akwa kana he mundu ranyona nigetha njike waganu ashirika guti kundu mangindwara asha njiraga kaingi na kaingi ngera bishop tiwi ugiragia njagane ingida kwagana ndina wiyathi no kirie nditigirite ni Ngai uria wahonokirie gicoka akingura ndatuire rimwe na ria kuigana ndingiagana so kwihitia mundu ni ahitagia na nikio iguaga mahitia na mehia matire punishment tondu mahitia na mehia tutimenyaga tukihia through kuona garora pro ngehia garora pro gahitia no waganu wikagwo ni andu agima na ni mamenya tarukana kabibi kanini wona ni kambiriria waganu gakiongari karora mamu wao gakamuro gakamba kumuruma hanini gakarekia hanini gakirogwe gakarekia hanini gakaruma toni karamenya ni waganu riri uragana wa Kiambu ukorogo wiharirie umuthi ti Wednesday ile to rucio Thursday Friday andu maigire ma weekend kuri andu matura mahonokaga weekend mahonokaga ati ni ndiragoire ndikairitu guku kanitha o Sunday nyingi rev o wiki no nginya kani text na thimu ya mamu Reverend tena nilianguka so no ucio ni mwana twirirwo ni mwana dakinyetie 18 years the moment agakinyia 18 years atwike iguru ri declare atwika mundu mugima riu thaici kaga nago kakaumbũrĩte ndirekire sasa nika backslide tukahoya na ngakira ati acoke kwagana tukahoya kona nyingi ndakahoera muno nkahonokaga uka gwi Pastor Monica oguo tau Sunday igire kahoirwo ni Pastor Monica o every Sunday no nginya kahonoke eu tugakahoera no reke karikinyia 18 years koguo Ngai atuteithie ni tondu ni mwega koguo athikagira Ngai na menyerera kariko kare mwarire na Ngai wokire kigongona-ini ugikinyukia makinya meri matatu ugiko kuga ni ndahonoka ithuĩ haitu no wira twekire atia no wira twekirire ati ni ahonoka mwathani arotũteithia na tugikuinira ni ndekira wĩira gitĩrĩrio rĩu gautigũitĩrĩrio maguta ni ndekira wĩira ati ndi wahonoka ni ndekira wĩira oiga Jesu ni mwathani ni ndekira wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no Uthingu no Utheru haya no ikara thikũ igĩrĩ ugathie ukambĩrĩria kũrĩo atire bata utungatĩre Ngai no revi tigana na Ngai thiũrĩbe na andũ aingĩ maretha mĩhari ĩkũmomĩrĩria ũnyui-inĩ wa njohi makinyua ni njũĩ kũrĩ pastor matangĩrũgama ũguo mathabahu-inĩ matanyuĩte twathire kũgũra hĩndĩ ĩngĩ indo cia meza ya Bwana tugikora kwĩna wine altar wine maita merĩ ni kũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ndũrũ ĩrebaga andũ na kũrĩ ĩrĩa ĩtarebaga andũ tukirwo ni mwendia wa indo icio cia meza ya Bwana gitwira ino ĩtarebaga andũ atungatĩri moyaga ya shirika neno erebaga andũ ikoragwo ya tungatĩri mendete kũrĩo mũno no nĩ itua rĩaku ndoge kuga ati aca nĩ nyandĩke maandĩko-inĩ tũrainire rwĩmbo tũrauga ati Ngai aririe na Harũni na kĩmwĩra ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra
Ngai aririe na Haruni nakĩmwĩra, ndũkananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndũkananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra. Koguo tiga kũnyua njohi ũkĩhenanagia atĩ ũkĩraga cirika ĩ maandĩko-inĩ. Lefo wĩika, iruo kauna wĩika, kila goti litapigwa, kila ulimi utakili na kila jicho litamuona yule ndiye Mwokozi. So ikara maisha maku mohonokio ũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũraheria. Niĩ ti Ngai ndĩraheria kana aherie ciana ciakwa kana aciari akwa, aca. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, 6 rĩu nĩ tweruta hau kwathĩkĩra Ngai nĩkuo gũtũmaga ũtuĩke kĩndũ gĩa bata. Ta imagine wĩ kĩndũ gĩa bata igũrũ rĩdeclare, ta rĩu igũrũ hĩndĩ ya Job, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa bata thĩinĩ wa thĩ he Ngai nĩ Job. Rĩrĩa aiguire Shaitani auma thĩ akĩririkana kĩndũ gĩake gĩa bata nĩ Job, akĩmũria tokorwo nĩ nĩhutirie ndungata yakwa thingu. Koguo kĩarĩ thĩinĩ hĩndĩ ya Job kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩa bata. Hĩndĩ ya Abraham nĩgetha mwĩte ithe wa wĩtĩkio ithe wa ũthingu nĩ kĩndũ kĩu kĩarĩ gĩa bata, nĩ nginya agĩtua matua gũcerera kĩndũ kĩu gĩa bata nyũmba thĩinĩ wa Genesis 18 agĩgĩcerera tondũ kĩarĩ kĩndũ gĩa bata maitho-inĩ make. Arora hĩndĩ ya Isaac akĩona kĩndũ gĩkĩ kĩarĩ gĩa bata, agĩgĩcerera tĩri-inĩ gĩkĩhanda na riũa na gĩkĩgetha tondũ kĩarĩ kĩndũ gĩa bata. Koguo kĩndũ gĩa bata nĩ kĩrĩa gĩathĩkagĩra Ngai na gĩkahingia kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire na Ngai. Kĩndũ kĩu gĩkoragwo gĩa bata maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ona ũngĩteithia ciana cia ndigwa, ũngĩteithia ciana cia ngũriai, no ũkorwo na waganu thĩinĩ waku, wĩ mũtumia mwaganu, wĩ mũthuri mwaganu, yote ni kazi ya bure. Kĩrĩa tũrendwo nĩkĩ? Nĩ tũhonoke, tũthome kiugo kĩa Ngai, tũkũrwo, tũrutwo mawaganu-inĩ, twĩke maũndũ marĩa makenagia Ngai, twage ũhinga, twage ũũru, twage muku, twage rũmena. Macio mothe nĩ tũkona tũgũtuĩka indo cia bata, na nĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩkĩo ũrona mu Isiraeli ona magĩkĩra bũrũri makĩringa iria rĩtune. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai amaringie? Aririkanaga uge wa indo ciake cia bata ũrĩa marĩkanire nacio. Nĩ marĩkanire na kĩndũ gĩake gĩa bata gwĩtwo Abraham atĩ we nĩngaririkana njiaro iria ikauma mũthimo-inĩ waku. Koguo Isiraeli ona me bũrũri-inĩ wa Misiri mĩaka yothe 430 Ngai amatũririe, akaririkana kĩndũ gĩakwa gĩa bata nĩ ndakĩrire nĩ ngaririkana njiarwa ciakĩo. Akĩririkana kĩndũ gĩake gĩa bata gĩgwĩtwo Isaac, akĩririkana kĩndũ gĩake gĩa bata gĩgwĩtwo Jacob, akĩririkana kĩndũ gĩake gĩa bata gĩgwĩtwo Joseph. Isiraeli akĩmaringia, amekĩrie ũguo thĩ tondũ nĩarĩtie na indo ciake cia bata, agaciĩra nĩ ngamũririkanĩra njiarwa. Ndũgathake na Ngai rĩrĩa arabuatĩrĩra kĩndũ gĩake gĩa bata. Koguo kĩndũ gĩake gĩa bata ti kũhunjia atĩ ndĩgũthe gĩthũri ndĩre cho ndĩrahunjia, no hunjie ndĩgatumie kaganu mũno gatarĩ na wĩtigĩri wa Ngai. Kĩndũ mũhunji ũrĩa mwega na mũhunji ũrĩa kĩndũ gĩa bata maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũrĩa wĩna wĩtigĩri wa Ngai na ũtũrĩtie karĩko gake na Ngai. Thĩinĩ wa verses 6 makĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩngamũtua rũciaro rwa thĩnjĩri Ngai. Wow! Na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Wow! Athĩnjĩri Ngai na rũciaro rwamũre. Ici nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli. Maũndũ maya mothe maroka nĩkĩ? Gwathĩkĩra Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Merĩirwo maũndũ maya, maũndũ matatũ: ndĩmũtue kĩndũ gĩa bata, ũndũ wa kerĩ ndĩmũtua thĩnjĩri Ngai, ũndũ wa gatatũ ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. No icio ciroka thutha wa wathĩki.
na nikionaga andũ aingĩ mahiaga kuga nĩ ndarega gũikara mũtũrĩre wa thĩna, akambĩrĩria declaration ĩrĩa itũ. Wapi, hakuna kitu ina change. Maũndũ maingĩ macenjagia physically, spiritually, ni wathĩki. Wathĩki ũkĩrĩte nginya magongona. Koguo gũtuo kĩndũ gĩa bata nĩ Ngai agũtua kĩndũ gĩa bata. Kĩona andũ atonda matua kĩndũ gĩa bata, kĩndĩ matua thĩnjĩri. Tarĩu arora Abraham akĩmũtua kĩndũ gĩa bata, amũtua kĩndũ gĩa bata ikara, akĩmũhe Isaac. Amũhe Isaac akĩona kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩa bata mũno makĩria, akĩmũhe Jacob. Aikara akĩona Jacob nĩ atuĩka kĩndũ gĩa bata mũno makĩria, akiuga na andũ aya nĩ ngũmatua thĩnjĩri. Nĩ gwathire harĩ Lawi third born wake, nĩ third born kana second born, akĩmũtua kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩnjĩri. Agĩteua rũrĩrĩ rũu, nĩ rũrĩrĩ mũhĩrĩga ũcio wa Lawi ũtuĩke wa ũthĩnjĩri. Agĩcoka akĩrora Isiraeli mĩhĩrĩga wengĩ 11, akĩmatua rũrĩrĩ rwamũre. Koguo Ngai arotũteithia. Wĩna njiarwa, wĩna ciana, na no gũthaka waganu-inĩ, ndwendete njiarwa ciaku. Ũngĩenda njiarwa ciaku kũihũrwo nĩ gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ waku, no ũkamenya ndingĩũragana, ndingĩkĩranĩra irio, ndingĩthianĩra ũrogi-inĩ, ndingĩthiĩ ũragũri-inĩ. Aca, tondũ nĩ nyendete Ngai, njathĩkagĩra Ngai na nĩ nyendete njiarwa ciakwa, na nĩ ndĩyendete niĩ mwenyewe. Tondũ mũndũ ũtarenda kwanangwo nĩ Ngai-rĩ, nĩ kwĩyenda yendaga, na kwĩyenda nĩ kĩĩ? Gwathĩkĩra Ngai. O ũguo tu. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ gĩa kwĩhokeka. Koguo andũ aingĩ nĩ mendaga gũtuĩka marĩ rũrĩrĩ rwamũre, mũndũ special, yet nĩ mũtumia mwaganu, nĩ mũthuri mwaganu, na arenda Ngai amũtue kĩndũ kĩamũre, kĩndũ kĩega. Ũngĩtuĩka kĩndũ kĩega kũ? Gotaraigua Musa ũrĩerire Abraham tondũ arĩ kĩndũ gĩa bata. Arĩa othe magakũrathima nĩ ngakũrathima, arĩa othe magakũrathima nĩ ngamarathima, arĩa magakũruma ndĩmarume, tondũ kĩarĩ kĩndũ gĩa bata. Koguo we ũkĩambararia moko atĩ wathi kũruma kĩndũ gĩa bata kĩa Ngai, ũroharagana, ũrothirana nĩ kĩndũ gĩa bata kĩa Ngai. Wathi kũruma kĩndũ gĩtuĩtwo ũthĩnjĩri nĩ Ngai, mũciĩ ũrũrĩtwo Ngai akaũtua ũthĩnjĩri, akona na mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ akorwo arĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ ngũteua njiarwa ciake ndĩcitue kĩndũ gĩa bata, nĩ mũtua thĩnjĩri na ndĩmatue andũ amũre. Koguo ũrenda ũtĩagwo nĩ andũ, nĩ ũrenda ũtĩo nĩ ciana, yes, ndũrĩ kĩndũ gĩa bata. Ũrenda ũtĩo harĩa hothe wathiĩ, andũ magakũrecognize, yet we ndũrecognize ona hinya wa Ngai ona ũhoti wa Ngai, ona ndũĩ kana nĩ kũrĩ Ngai. Tondũ ũngĩũĩ kũmenya nĩ kũrĩ Ngai, si mabicano ya nĩ kũrĩ Ngai atĩ twathi debate motion ya nĩ kũrĩ Ngai, gũtirĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ nĩ kũgĩa na wĩtigĩri wa Ngai na gwathĩkĩra Ngai. O ũguo tu. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũririkania wega ũhoro wa atĩ nĩ ngamũtua kĩndũ gĩa bata, na ndĩmũtua thĩnjĩri Ngai, na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Koguo rũrĩrĩ rũu rwamũre, ta imagine njiarwa ciaku ituĩtwo kĩndũ gĩa bata nĩ Ngai, magatua thĩnjĩri, magatuo andũ amũre harĩa hothe maragera. Yes, nĩ arimũ, no nĩ arimũ amũre nĩ Ngai, nĩ indo cia bata, nĩ ahũri a biacara, nĩ businessmen and women, but nĩ andũ a bata maitho-inĩ ma Ngai. Harĩa mathiĩ maiga mboco ciao, maiga mbembe ciao cia kũhĩhia, maiga ngacibũ ciao, tondũ nĩ indo cia bata, igũrũ rĩkerekera hau. Koguo tĩĩa Ngai na wathĩkĩre Ngai. Koguo Musa 7 ĩkaiga nake Musa agĩta athuri andũ acio akĩmahe ũhoro, ũcio wothe o ta ũrĩa Jehova mwathĩte. Nĩkĩ kĩagiririe andũ aya marĩrio nĩ Ngai? Nĩ waganu. Ndũgathake na waganu. Mangĩarĩirie atĩa gũtirĩ hingo nduma na ũtheri ingĩtwarana.
riria wambiriria kwagana ndukanae gwiciria ati turathi kariko na Ngai. Ngai akwehera, Roho Mutheru kwanza ndetagirira akamenya na uyu rucio ni arathi kwagana, ni atuite matua koha nguo, urorete date iria ihiko cia rume kwa rume kana cia tumia gwa tumia ni kuororete kana cia tumia na athuri. Ngai akamenya ni woha mirigo ni umanicite guthikuo rucio, nduri undu ungi Roho Mutheru agakweherera. Ndetagirira ati agukiririria ati reke ndimuki ndaikaraga eheraga, ona we ni wigua he kindu kiehera. Ngai arotateithia na gutwarana na andu, ukaigua he kindu kiehera, ukaigua ni muikarania na mundu rimwe ni thiaga ndire mwega, no ni kiugo kia Ngai gituma mundu agirire. Tugaikarania ringi na andu ni kwaria turaria, ngaigua andu acio he kindu kiehera thiini wakwa. Ni ndithia na mbere guikara hau, aca ni kwehera njeheraga. Kamera niki tuonane muthenya ungi, niki to ndamenya uwepo wa Ngai wehera thiini wa handu hau. Kuma hindi wengi he kuingira waganu, kuma hindi wengi ni moirigurirwo kugie bara. Koguo Ngai ni atuteithie ni tondu ni mwega na ni mutheru. Koguo Musa akimeta akimahe uhoro, na maheiri uhoro akimera uria Jehova mathite. Nao andu acio mageitikaniria othe hamwe makiuga atiri, maundu macio mothe oigite no mo tugwika, maheni matheri. Nake Musa agihe Jehova uhoro ucio waritio ni andu acio. Andu aingi maturaga mahenagia Ngai ati Ngai ndakwira wa ndathima rita riri ndithia kanitha tene muno, reke arathimwo andakaririkana kana ni kuri Ngai, reke ririkano tu hanini tu. Andu aingi maheo kanyamu kanini. Israeli merire Musa maundu macio mothe atwira ni muturikaga, ni megwathikira Ngai, ni mekuigua Ngai ena ithi uria ni maigana twanerira Ngai, ni maigana twanoiga Ngai ni ndikaga ukaga gwika. Uhana Israeli meheire Musa hopes nene muno, thio mwire maundu macio mothe atwira ni turikaga, lakini hawakutenda. Walikuwa nasema kwa sababu walikuwa si Mungu walikuwa wamempenda, ni kile ambacho Mungu alikuwa anapeana, walikuwa na haja nacho. Ni tamari ma gold digger, meda go besha, meda go indo cia Ngai, kimura maundu macio othe gwe ni tugwika, lakini tiguo mekire. Koguo Ngai atuteithie rucini rwa umuthi, Ngai aturirikane rucini rwa umuthi. Niki nigetha tutie gutuika andu aganu, tutie kwiragira Ngai ati Ngai ni ndoka riu, ndoka gukwira uhonie Ngai, no wona wahonia ngukwamurira mwiri ugutungatire naguo, akahonio mieri iri ukona mundu ucio araruga ha ukaga gwitikia, indi no ngi agathie gacoka gitigia thutha. Uguo niguo mundu ekaga akiuma kanitha kana aki backslide, indi no ngi agacoka thutha. Aroka kanitha thaigire akambia uka thaigire ndaika 10, Sunday no ngi thaigire na nuthu, Sunday no ngi thaa 3, ino ngi thaa 5, ino ngi thaa 6, ino ngi akambia kuga atiri ngumerorera nyumba ndikuma TV-ini, akakoma giti-ini nigetha twirorere nyumba, kauga reke ndihumbire na muringiti, agakoma. Egukira thaa 2 turanyua cai, agathie Ngai akambia kumuhe warning, akamuririkania haria ndirakurutiria, akamuririkania nginya uge uria ndaire kirota muthenya uria ndahonokaga ngiuga toba, ihoya ria toba. Ngai akamuririkania, ana ndekuririkana. Ngai agathie muhingi wa miverethi, akahinga kamuverethi ka wira, kana akarahurirwo ciana, karahuka barekage, kana muthuri kana mutumia kana family, ukamuona ni acoka kanitha, agoka rutite kugo ndire ndungi ndire ndo Ngai.
Ngai arotuteithia nigetha tugie na ihinda ria kwira Ngai aturirikane mihitwa twanehita maria mothe twanerera Ngai. Daudi aramwirire riria ararikirie kumenya, aramwira mihitwa iria ndihitite ngukuhingiria mihitwa iyo yothe. Andu othe makionagira na no mwihitwa umwe tu turiaga wa ihoya ria toba, ngugutungatira na uthingu na utheru. Reke turugame na iguru twire Ngai atuiguire tha, tukiongozwo rwimbo rwa kwirira ni tondu wa ihoya riu twana thaithana na tukiaga gwika uria Ngai endaga. Twire Ngai aturekere, twire Ngai atuiguire tha, aturirikane, aturekere mawihia na mawaganu maitu, na atuthambie tu na thakame yake tondu niwe utheragia, ni tondu ni mwega na ni mutheru. Hallelujah. Ona we uratwirorera nyumba, gie na ihinda ria kuhera. Ona ni ngugie na ihinda ria kuhera tondu ndanauga ona ni ngwikira Ngai ngaga gwika. Turagange mihitwa yothe tuigite mbere ya Ngai tukaga kumihingia. Twire Ngai atuiguire tha, mihitwa yothe rugamite tugithii na mbere guthathaia Ngai. Wire Ngai ndekera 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 ni tondu wa tha ciaku. Norio guturikiriria ihoya riu ni Apostle Ruben, na ni njui Ngai ni egwika wega nigetha Ngai aturekere ni mihitwa iria yothe twahitire tukiaga kuhingia. Tulitia agano na Mungu lakini tutiahingirie. Hallelujah. Yaima noli mwega naoe yama iketioku madhira ganyeko fio Go.
harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yapate kwenda mbinguni mavazi ya bure kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Ndivyo Yesu yapaye kwenda mbinguni mavazi ya pekee kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, zimeoshwa kwa damu ya Namwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umetwakiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Namwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Amen. Amen. Wow. Amen. Yesu Kristo niguo tuuga ruciĩ ũmũthĩ. Tuko mbele yako, tumenyenyekea miguuni mwako asubuhi ya leo, tukitaka kutakaswa na wewe asubuhi ya leo. Hivyo ni kweli umenena, umetutumia Musa kwa kukwatashwa njia zetu na tuje kusikia Yesu. Tumekusihi asubuhi ya leo
twaguthaitha tu ruci-ini rwa muthi Ngai itikira guthambia ngoro citu tu itikira guthambia mĩĩrĩ itũ tu nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Ngai nĩ tũthomaga kiugo gĩaku Ngai nĩ tũheagwo ndũmĩrĩri Ngai no tũkarega kũigua ũrĩa we ũrauga tũkarega gwathĩka kĩrĩa we ũrauga mũtũũra muoyo ruci-ini rwa ũmũthĩ twĩ magũrũ-inĩ maku tu tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe mũtũũra muoyo tũkĩhoya tu ũtũthambie rĩngĩ Ngai tũkĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩngĩ tũkĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre tu kwaranĩria hamwe na ithuĩ rĩngĩ mũtũũra muoyo ruci-ini rũrũ rwa ũmũthĩ Musa nĩ aingĩ ũtũtũmĩire agũtwĩra agũtũkania njĩra citũ iria tũragera agũtũkania mĩaro iria tũraria ithuĩ ruci-ini rũrũ rwa ũmũthĩ tu twagũthaitha tu mũtũũra muoyo itikira guthambia magoro maitũ tu Ngai itikira guthambia moko maitũ tu Ngai itikira guthambia matũ maitũ mũtũũra muoyo itikira guthambia maitho maitũ mũtũũra muoyo tũtikanathiĩ kũrangithia magũrũ maitũ kũrĩa ũtabatiĩ kũrangwo mũtũũra muoyo tũtikanathiĩ mũtũũra muoyo gũthikĩrĩria kĩndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩigua Ngai twagũthaitha ruci-ini rwa ũmũthĩ itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ tu itikira guthambia ngoro citũ na meciria maitũ itikira tu gũtũhera mehia maitũ mũtũũra muoyo nigetha tũhote gũtwarana hamwe nawe nigetha tũhote mũtũũra muoyo gũbuata kiugo gĩaku mũtũũra muoyo kana gũkũrũmĩrĩra we twahoya gũcenjerio meciria maitũ twahoya gũcenjerio ngoro citũ mũtũũra muoyo twahoya gũcenjerio maitho maitũ mũtũũra muoyo twahoya tũcenjie mĩario itũ mũtũũra muoyo ruci-ini rwa ũmũthĩ nigetha tũhote gũtwarana hamwe nawe Ngai twagũthaitha tu Ngai tũhe ngoro cia gũkindĩria njĩra-inĩ ciaku tũhe ngoro ya kũũmĩrĩria thĩinĩ wa kiugo gĩaku mũtũũra muoyo
tuhimire mutura muoyo ya kuumireria mawatho maku mutura muoyo. Twaguthaitha ruci-ini rwa muthi tuhe ngoro ta ya Daudi mutura muoyo, reke tumene mehia mutura muoyo. Twaguthaitha tu ruci-ini rwa muthi eheria kindu gitabatie thiini wa mwiri witu mutura muoyo. kirarega mutura muoyo tutwarane hamwe nawe Ngai, kana kiria kiragiririria nie nawe tucemanie Ngai, ndahoya tu ruci-ini rwa muthi uka ukiheria thiini wa mwiri wakwa, uka ukiheria thiini wa meciria makwa, uka ukiheria thiini wa ngoro yakwa mutura muoyo. Ningwenda kwaraniria hamwe nawe Ngai, ningwenda gutwarana hamwe nawe ruci-ini rwa muthi, ningwenda gukuigua ringi Ngai. Ningwenda gugutaukwo makiria Ngai, ndingihota gugutaukwo Ngai ndina mehia, ndingihota gugutaukwo mutura muoyo, njira ciakwa cie njuru mutura muoyo. Ndaguthaitha tu ruci-ini rwa muthi itikira guthambia mutura muoyo, itikira tu kuigua makaya maitu mutura muoyo, tugikuthaitha tu utuhere mawehia maitu mutura muoyo ruci-ini rwa muthi. Nigetha uhuthire muoyo wakwa, nigetha uhuthire kanua gakwa mutura muoyo. Ni urenda kuhuthira nie no mutura muoyo, mehia maria me thiini witu Ngai, ndaguthaitha ruci-ini rwa muthi itikira guthambia ngoro citu, itikira guthambia mĩĩrĩ itu mutura muoyo, nigetha kiria urenda twarie mutura muoyo, nigetha ciugo iria urenda gwikira thiini wa kanua gaitu mutura muoyo, tukinyie ndumiriri mutura muoyo. Twaguthaitha tu ruci-ini rwa muthi ngoro citu twacihothana kuri we, meciria maitu twamahothana kuri we, mwiri witu twahothana kuri we mutura muoyo. Nigetha uhote gututhambia Ngai, nigetha tuhote gutwarana hamwe nawe, nigetha tuhote gukuigua mutura muoyo, nigetha mutura muoyo uhote kwaraniria hamwe na ithuĩ kugerera njĩra ya gĩoto mutura muoyo, ya cioneki mutura muoyo.
twaguthaitha tu ruci-ini rwa umuthi twaguthaitha tu ruci-ini rwa umuthi we niwe ugubangite ciugo iria tukuigua ruci-ini rwa umuthi kuma kanua-ini ka ndungata yaku ndaguthaitha tu itikira gutuigua tu ruci-ini rwa umuthi ugitubundithia uhoro wa kuhera mutura muoyo uma na gitumi hena ngoro iria ukwaragiria ruci-ini rwa umuthi Ngai hena ngoro iria ugubangite ndumiriri ino imakinyire mutura muoyo twarugama tu ithenya-ini mutura muoyo gukuhoya urekeri mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha tu ruci-ini rwa umuthi itikira guthambia ngoro ici citu itikira guthambia meciria maitu tu Ngai ndaguthaitha tu ruci-ini rwa umuthi ni ndirenda gutwarana hamwe nawe ni ndirerireiria utungata mutura muoyo ndaguthaitha tu Ngai itikira kunjigua tu mutura muoyo itikira kuigua ngoro ici cirakuririra muci-ini rwa umuthi tu itikira kuhonia ngoro ici mutura muoyo cigukuhoya tu urekeri mutura muoyo ruci-ini rwa umuthi ni marenda gutwarana hamwe nawe ni marenda gukumenya makiria ona ithuĩ Ngai nĩ turenda gukumenya makiria uria tukui Ngai twaguthaitha tu Ngai Aisiraeli ni makumenyaga we Ngai uriku we no ithuĩ nĩ turenda gukumenya makiria na tutingĩhota gukumenya makiria twĩna mehia tutingĩhota gukumenya makiria tũrĩ andũ a gũita thakame mũtũra muoyo tutingĩhota gukumenya makiria tukihura umaraya mutura muoyo tutingĩhota gukumenya makiria tugika uhoro wa wici mutura muoyo na utharia tutingĩhota gukumenya makiria tugiguthathanya na uthingu mutura muoyo twina uhinga ukothambie ngoro citu mutura muoyo ukoweherie mehia maria me thiini witu Ngai twehererie Ngai
ukobekera ngoro ingi mutura muoyo thiini witu Niguo Jesu. ukocenjie mĩĩrĩ ĩno itũ mutura muoyo Amen. utuhe mĩĩrĩ ĩngĩ mutura muoyo ĩtarĩ na mehia Ngai Niguo Jesu. nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nawe Amen. nĩgetha tũhote gũkũmenya makĩria ũrĩa ithuĩ tũkũĩ. Yes, Jesus. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ twahoya tu kũrekerwo nĩwe mũtũũra muoyo Yes, Jesus, we worship you. twahoya tu kũrekerwo nĩwe mũtũũra muoyo Turekere Ngai. mehia marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Ngai Turekere Ngai. twahoya tu kũrekerwo nĩwe Ngai Tuthambie Ngai na thakame ya Jesu Kristo. twahoya tu kũrekerwo nĩwe Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Turekere, turekere. Mercy, Lord. twagũthaitha tu Have mercy on us. twagũthaitha tu Ngai Lord, we worship you. twagũthaitha tu mũtũũra muoyo Tuiguire tha Ngai. Nĩ ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. twagũthaitha tu Ngai Tuigue tu no tũririkane. twagũthaitha tu mũtũũra muoyo ũgĩtwĩkĩra ngoro ingĩ mũtũũra muoyo twahoya tu kũrĩithagio nĩwe Ngai Nĩguo Jesu. tũtikanacokere mehia mangĩ Ngai ũgĩtũmbĩra mĩĩrĩ ĩngĩ mũtũũra muoyo ũgĩtũmbĩra meciria mangĩ mũtũũra muoyo ũgĩtwĩkĩra ngoro ingĩ mũtũũra muoyo tũteithie Ngai gũkwĩhoka wetu Nĩguo Jesu. tũteithie tu Ngai gũikara njĩra-inĩ ciaku Ngai tũteithie tu Ngai kwĩnyihia magũrũ-inĩ maku Ngai Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Yes, Jesus, we worship you. Tunakuabudu asubuhi ya leo. twakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwohera Wĩ mwĩhokeku. twakwĩra nĩ thengio Ngai Amũkĩra ũgoci Ngai. amũkĩra ngumo na ũgoci Amũkĩra mũtũũra muoyo gĩtĩo. Nĩ amũkĩra gũtwehereria ngumo na mehia ũgoci nĩ ũndũ wa tũkanĩte. kũmbĩra ngoro ici Twagũcokeria amũkĩra Ngai. ngumo na ũgoci mũtũũra muoyo Nĩwe nĩ Ngai gũtũhe mwega. riri ũngĩ mũtũũra Amũkĩra muoyo ũgoci nĩ gũtũrekera. amũkĩra ngumo na Nĩ ũgoci Ngai gũtũigĩra tha. Nĩ gũtũtirĩra nĩ ũndũ wa gĩthĩgi kũmbĩra gĩetha. ngoro ici ingĩ Nĩ mũtũũra muoyo gũtũrũĩrĩra. Nĩ nĩ gũtũhitha. ũndũ wa gũtũruta mehia Nĩ thĩinĩ witũ gũtwamũkĩra rĩngĩ Ngai ũgatũhe twakũhe mũtũũra ũgoci. muoyo gũkũmenya we Na gũkwambararia na gũgũtĩa. twakwĩra nĩ thengio tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Nĩguo amũkĩra Ngai ngumo na mwega, ũgoci Ngai Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Yes, Jesus, we worship you. ndahoya ningĩ ndacokia ngatho Ngai Amen. amen Amen. Amen. Tugakũhe ũgoci. Tugakwambararia. Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna
mwambie tena ametukuka. Umetukuka, Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua, inua mikono yako, mwambie ametukuka asubuhi ya leo. Haya Yesu wetu, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Mwambie mara tena umetukuka. umetukuka, Haleluya, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua, nakuabudu. Niseme nini nikuabudu? Niseme nini nikuheshimu? Wewe Mungu wastahili, nakuinua, nakuabudu. Umetukuka, umetukuka, haleluya, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua, nakuabudu. Amen. Wow, umetukuka, uabudiwe, uinuliwe milele. Maybe uko mahali pale ungependa kuokoka na no wende gucokerera Jehova Ngai. Tutigarĩtie ona nĩ ihĩtũkĩtie ndagĩka 4, nĩ ũrenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre wako. Nĩ kwenda gũcokerera Jehova Ngai, wewe TV-inĩ ya Theophilus Television, wewe thĩinĩ wa online, mwena wa Facebook official page yako Rachel Wakuria, mwena wa YouTube, thĩinĩ wa channel yako wa Rachel Wakuria. Nĩ ũrenda kũhonoka, wetũkĩra thimũ-inĩ yakwa, ũrenda kũhonoka, cokera thutha wakwa, uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, nĩ thiĩte na njĩra nyingĩ itagũkenetie, nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ matagũkenetie, nĩ ndamenya mũthenya ũmũthĩ ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, nĩ gũkorwo ndikoretwo ngĩgwathĩkĩra, ndikoretwo ngĩhingia kĩrĩko gitũ nawe, ndikoretwo ngĩigua uge waku Jehova Ngai. Nĩ niĩ njĩkĩte mawaganu na mahĩtia macio mothe, therie na thakame yaku Jesu Kristo. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ kuma ũmũthĩ ndatua matua merũ magũtigana na njĩra ciothe cia waganu, ngerere njĩra ya ũthingu. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesu Kristo nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ũtugi waku na wega waku ũtũũrane hamwe nao.
Rĩithia andũ aku, menyerera andũ aku. Aya mahonoka, arĩa me hakuhĩ marehe kanitha-inĩ tũmarĩithie kĩroho. Arĩa marĩ kũndũ gũtiganĩte tũteithie kũrĩithia ngoro icio na twĩ online kana twĩ TV-inĩ rĩera-inĩ. Ndahitha ũtungata wa mũthenya ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha ona Apostle Ruben ũguo tũthaithanie thakame-inĩ ya Jesu Kristo hamwe na bamĩrĩ yake. Na timu ĩrĩa yothe tuma nayo nginya arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ online. Oro hamwe naniĩ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ nĩ gũtũiga, thengiũ nĩ gũtũmenyerera, thengiũ nĩ gũtũrũĩrĩra. Ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku, ũtũhithe, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tugacokia ngatho, tukambararia rĩĩtwa rĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio tũhe thĩinĩ wa Theophilus Television, na tukahitha Theophilus Television thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩa kũrĩa marĩ kanitha-inĩ. Ngai amũrathime. Timu ĩrĩa tuma nayo Ngai amarathime. Arĩa tuma nao online na TV-inĩ Ngai amarathime. Mũthenya wa rũciũ twatigĩra haha thĩinĩ wa verses 4 no thĩinĩ wa verses 9 nĩho tũgathiĩ na mbere naho. Twatigĩrĩra hau atĩ Isiraeli moiga maũndũ macio nĩ marĩkaga. Nawe ũndũ ũcio werira nĩguo ambĩrĩria kũwĩka. It's never too late. Go to restart again. Jane yaku na Ngai wĩna mweke ũngĩ wa kwambĩrĩria. Tigana na njĩra cia waganu. Tigana na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire. Wĩnyihĩrie Ngai na wende Ngai. Kĩrĩa arenda tuikare na ũthingu na tuikare na ũtheru na twĩke maũndũ marĩa mamũkenagia nĩ tondũ nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ nĩ kũmwathĩkĩra na kũhingia kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa athanĩte na gwĩka ũrĩa athanĩte. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ wa offering iria irutirwo kuma rũci-inĩ nginya ndagĩka-inĩ cia mekũruta. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo. Amen. Ngai amwĩke wega. Wewe na offering yaku no ũmĩrute namba-inĩ icio cia thimũ tũgwĩkĩrwo screen-inĩ hau. Ithe witũ aromũhotanĩra na amwĩke wega na amũrũĩrĩre. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ ũthũa na hwa mathaa ma hwa-ini tũrĩ hamwe thĩinĩ wa worship team na oho twĩna fellowship gũkũ Theophilus 44 mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩ karibu sana. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ngatho na kũrĩ producer wakwa Jimmy Kiongo, ona main studio ũrĩa twĩnake John Kush. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Imwe kwa imwe nĩ njũĩ tũgũcoka studio nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra. Ndakĩria na ndagĩka no ngĩraiguire ngiuga ira ngithi gũcoka gũkĩria rĩ, ndakĩria na ndagĩka 10 tũtonye thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ itũ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai, na kuma hau tũcoke tũgũcoka gũkũ thĩinĩ wa fellowship hwa-ini kuma nyingĩ mathaa ma hwa-ini tũtonye thĩinĩ wa worship hour. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcoke harĩa tũrĩkĩrĩrie na nyĩmbo, tũkuma kahora tũkĩrĩkagĩrĩria na nyĩmbo. Ngai amũrathime. Vumilia roho yangu ajaribu kama moto unayochoma imani yangu. Baba naomba nisaidie. Vumilia roho yangu ajaribu kama moto unayochoma imani yangu.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja
munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie negeretie